Riu Karangu Mura ni arutite wira mwega haria wiki eno egukorwo akihingura nyumba makiria ma 4 iria akire andu haria matari na uhoti no na kuri uguo Karangu hakwi gukinya subscribers 1,100 YouTube reke tumuonie wendo na go subscribe channel yake. Karangu Mura ni akoretwo akigathiririo thiini wa Mount Kenya ni kwirutira gwake guteithia andu aria matari na uhoti. Akenya mwena wa comment section makorirwo magikenera kaundu gaka Karangu Mura gukorwo hingura nyumba 4 wiki eno. Hena Margaret Kamau akauga more blessing to him. Hena Millicent Wanjiku akauga Ngai amurathime. Hena Stanley Maina wa Ndete akauga Ngai harathime muthuri ucio ni gukorwo na tha gukorwo na kuoneke athuri ta 5 ta Karangu merutagire na ngoro theru guteithagia aria matehotete bururi uyu ungikorwo wi mbere mwakiria. Hena MC Hosea wa Kinyona akauga Karangu Mura barikiwa sana my senior, you are doing great, I wish to meet you one day. Gukuri kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngikuheana gitio kinene ukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino.